Tariki 25 mweri wa 8 mwaka muthiru nirio mirango ya ituika ria wathani weru muciini munene wa Nairobi yahingukire. Mwaka ũmwe thutha ucio nirio ngabana Sakaja Arthur Johnson na munini wake Njoroge wa Muciri mayukirie matamu ma ũtongoria uria ukoretwo ukimurikithio kĩoneki-inĩ gĩa kũgarũra muciĩ wa Nairobi na kũũtua kĩrorerwa. Muciĩ wa mĩtaratara mũtĩĩku ũiyũire mwĩhoko na mĩeke kũrĩ andũ a ikĩro ciothe. Ngũnyiti ũgeni rĩu tũtwarane nawe thabarĩ-inĩ ya mwĩgariũrĩre wa wathani wa ngabana Sakaja, mwaka ũmwe thutha wa kũneo mũthĩgi wa ũtongoria, mwaka wa kũhingia ciĩranĩro, umithio na ũthii wa na mbere. Thibitarĩ itanyihĩire 100 kaũntĩ-inĩ ĩno nĩ inyagĩirio indo iria ibataranagia ũrigitani-inĩ, na o mweri o thibitarĩ inyagagĩrio ndawa na indo iria ibataranagia thibitarĩ-inĩ gũtigĩrĩra thibitarĩ ici nĩ ciahonokia mĩoyo mĩingĩ ta ũrĩa kwahotekeka thĩinĩ wa icigo 17 cia ũmbunge thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Kwĩhotha kwa ngabana Sakaja ũtungata-inĩ gwatũmire mũingĩ wĩgĩre na ICU ya mbere ya mũingĩ, rũhonge rwa mbere rwa gũtheria thakame na bengi ya thakame thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy Kibaki. Tumetoka Murang'a, Gatanga East, mali kunaitwa Idhanga Kaguku, tukiwa na huyu mzee anaitwa Lawrence Samuel Njuguna. Kama miaka 5 imepita amekuwa haoni na ako peke yake huko, anaishingi peke yake. Tulikuwa tunaomba venye anaweza kusaidiwa hii macho yake aweze kuona, juu hata vitu zake zinaibiwangwa sana huko juu haoni. Kama kunawezekana macho yangu ikibiwe iwe sasa inaweza ona vizuri, hata kama ni gazeti niwe naweza soma. Mimi sikuwa nasoma gazeti kwa sababu sikuwa naona, sasa naweza ona. Tunawashukuru sana juu ya kusaidia huyu mzee, saizi anaona na at least itachange maisha yake. Tumesikia poa sana venye gavana amekama, ametuokolea juu nimekapa 8 days, so nilikuwa nimeshindwa kulipa bill. Gavana akanisimamia, akaniambia niko strong. Nashukuru sana. Alafu tumefurahi sana kwa maana alituletea madawa, tulikuwa tunakosa madawa na akatuletea. Thibitarĩ wa Mbagathi ũmũthĩ ũyũ wĩna rũhonge rwerũ rwa NICU ya mbere ya mũingĩ. ICU ya kerĩ ya thibitarĩ ya Mbagathi ĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ Nairobi ihetwo ũthiũ mwerũ na lift gũteithĩrĩria arwaru kũgĩa na ũhũthũ mĩthiĩre-inĩ. Sakaja anajua majengo ni mtaa wake, na tunashukuru sana kwa Pumwani, na saa hii imekuwa clean. Hatuwezi kusema ati kuna shida yote. Kujipata na mimba sometimes tunajipata kama tujajipanga, but tunapata nini ya kujifungua vizuri, aturipi hosi. Moshari cia kĩrĩu cia mũingĩ ciagĩrĩtio ikĩro gũtigĩrĩra arĩa makuĩte na maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire, ikaheo rĩtwa rĩerũ rĩa Nairobi Funeral Home, wagĩrithia wa barabara nini na nene iria cingĩraga mathibitarĩ-inĩ ũhũthĩtie mĩthiĩre na mĩtũkĩ ya gũthara mĩoyo ĩrabatara ũteithio wa hi na hi. Ũrũgamĩrĩri mũkaru wa thibitarĩ ici nĩguo ũhotithĩtie Nairobi gũtuĩka kĩonereria. Maya makinyanĩirio kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ngabana Sakaja gũbunja na gũthondeka bodi njerũ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ, kũrehe ũtongoria mwega na kũhukia aungumia sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari ya kaũntĩ ĩno ĩrĩ na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matanyihĩire 7,000 arĩa marĩhagwo o mweri o mweri. We thank the governor for this initiative. We thank each and every chief officer who is working closely to the governors, our directors, and the hospital administration for the support that they have offered. Mũtaratara wa dishi na kaũntĩ ũrĩa ũtigagĩrĩra arutwo matinahũta marĩ cukuru ũgarũrĩte mĩtũrĩre ya arutwo aingĩ, oro hamwe na gũtigĩrĩra aingĩ nĩ magĩa na mawĩra. Our children are missing a third of their education. Their parents are stressed. Chumi ni ngumu. Hiyo stress ya kufikiria mtoto atakula nini nimeitoa sasa kwa wazazi. Every day, all children in public primary schools in Nairobi will get a hot meal at lunchtime. You have proved that leaders need to be there to be at the beck and call of their people.
which is truly a lesson to be learned by all. Now we can learn when we are energetic and our stomachs are full. Kuri mweri wa ena mwaka uyu, Governor Sakaja marĩ ngwatanĩro na President William Ruto nĩ marugũririe mariko 10 thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno gũtigĩrĩra arutwo nĩ marĩa irio thukuru maingĩra tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Nafurahia sana, mimi nimepata kibarua, napigia wenye wanajenga hapa na hata hapa wenye wakujenga pia wako na kazi. Napenda sana nimshukuru sana gavana wetu kwa kuletea shughuli jenye hiyo promise yake imefika, si mabundo tunapiga shughuli. Mũtaratara-inĩ wa gũtheria rĩera mũciĩ-inĩ wa Nairobi, thirikari ya Governor Sakaja nĩ ĩkĩrĩire mũtaratara wa ũngania wa gĩko thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na rĩu yũnganagia makĩria ma tani 3,000 cia gĩko o mũthenya, hakuhĩ maita merĩ ma kĩrĩa kĩonganagio hau kabere, na thĩinĩ wa mwaka ũmwe yũnganĩtie makĩria ma tani 1,000,000 cia gĩko. I'm very happy also that we've been able to make steps that have not been able to be made in the last 20 or so years on the Dandora dump site, on starting a waste to energy project that will convert all of that waste that goes to Dandora into power, into electricity that will be of use by our people. Climate change threatens the basic natural systems on which our cities depend, and action cannot wait anymore. We cannot just keep speaking, we cannot keep kicking the can down the road. It is time for action. Riri wa mũciĩ wa Nairobi ũrathiĩ wagĩrithĩtio nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ, na gũkinyagia rĩu makĩria ma mĩtĩ 560 nĩ mĩhande gũthukĩra itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 1 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Gĩtango kĩa inegene nĩ kĩnine, thirikari ya Governor Sakaja nĩ ĩtumĩte tũnua irabu ciothe iria irĩ hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra aikari matinagithio toro nĩ inegene kuma irabu-inĩ. Tangu our Governor Sakaja implement hiyo soundproof to the clubs, imekuwa so effective to us since there is no noise nyingi usiku, so we're having a peaceful night. Imetusaidia sana. Wathani wa Governor Sakaja ukoretwo wĩhoceeirie harĩ gũkuruhania andũ othe matua-inĩ ma kaũntĩ na kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mĩcemanio ya ĩmwe kwa ĩmwe mũingĩ-inĩ kuma icigo-inĩ ciothe 17 cia ũmbunge Nairobi magĩaga na mweke wa kũrekereria mendekithia mao ũkũrũ-inĩ wa kaũntĩ na makaiguo. Kuma aiyũkia wathani, thirikari yake tabanĩtie igomano itanyihĩire 47 cia kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kwamũkĩra na gũcokia mawoni ma mũingĩ. Sakaja ameleta mabadiliko makubwa sana. Kwanza alikuja na mambo ya suggestion box, na yeye mwenyewe alikuwa anajitokeza kwenda kuchukua haya mabarua katika suggestion box. Ituĩka rĩero rĩũkaga na ũthiũ mwerũ, na nĩkĩo mũciĩ ũyũ wĩhumbĩte ũthiũ na mbeca njerũ, kĩonereria kĩa ũtheria na ũkuruhania wa mũndũ wothe. Thirikari ya Governor Sakaja ĩkĩrĩire gũkunũra mĩeke ya andũ ethĩ kũgerera taranda na kũgerera mũbango wa ũkũria wa kaũntĩ. Iharo na nyũmba cia monanio ma taranda ikoretwo igĩkunũka ta makuno kũmũrĩkithia iheo ici itikage kũhuka. Governor alikuwa senator, alikuja hapa grau, alikuja akasema ata make sure kwamba hii kiwanja inarudia mavijana wa Dando. Leo unaona venye study iko almost finishing. Grau ita benefit watu wengi sana, kuna mastalls pale nyuma na tunashukuru governor. At least toko tunaleta wase, hiyo pia ita create employment na tutazidi kusonga mbele, ma crimes zitapunguza kwa sababu unapata hadi madem kama mimi tulikuwa tunaekea kwa vitu zingine zenye hazifai. Itemi-inĩ rĩa gũcangararithia ũndũire na ũcanjamũku wa mũciĩ ũyũ, thirikari ya Sakaja ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩria macindano ma nyĩmbo iria cianagĩrithia kayũ ka mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa nja waguo. Participating in this battle of choirs for me is an achievement, because remember it's not everyone who could really make it to participate in this battle of choirs. Na pia Biblia inasema, have you seen somebody skilled, a man skilled, a woman skilled, with his talent they will stand before kings. Every Easter we truly celebrate the reason for the season through our choirs.
My name is Awad Salim. I'm a freelance photographer. My name is Elizabeth Ouma. I am a dancer by profession. Hii hustle yetu tulianza last year. Serikali vile imeuplift, especially Sakaja. Vile imeuplift hiyo story ya kupiga picha kitambo, unajua ilikuwa noma sana. Ilikuwa ukianza tu kidogo tena kukimbizana kama ile style ya maoka, unaona. I am glad that Sakaja was put into office because in one way or the other has enabled us to be able to create content more easier. Sasa tu hata sasa hii naweza lipa rent, naweza buy gas, vitu kadhaa imetujenga manze. Guoko wa Sakaja ukinyeire makiria ma arutwo aingĩ aria mabataire uteithio wa abithi kugerera basari thiini wa wadi ciothe 45 cia Nairobi. Ithukira-inĩ rĩa ciringi bilioni 1.25 mĩeke ya ũteithio wa gĩthomo ya kũrũgamĩrĩrwo mahũthĩro mothe kana scholarship oro hamwe na ũnyagia wa basari cia wodi. Kĩgĩna kĩa basari cia wodi kĩambatĩire nginyagia ciringi milioni 6 kuma milioni 4.5 na arutwo matanyihire 107,000 nĩ magunĩkĩte na gũtwarithia mathomo hatarĩ mũhĩnga. All our children deserve the same standard. So we start today with these 30,000 pupils. Each has 3,200 shillings set aside as a capitation to them and a total of 100 million shillings today. Wakati wa corona wazazi wengine walipoteza kazi kama niko among them. Nashukuru Gavana Sakaja ametupa hiyo scholarship na imetusaidia tu sana. I got 361 marks in which I was given a scholarship by our governor, Mr. Johnson Sakaja. I am very grateful for it has really helped me and my family. Wakati nilipewa hiyo scholarship ilinisaidia sana kwa sababu sasa niko na furaha, mtoto wangu huwa anasoma bila shida, unalipanga kwa wakati. Nashukuru sana kwa sababu umenisaidia ya kutosha. Kũgerera mũbango wa Bodakea, digital tax na thiteji njerũ cia nduthi, mũciĩ mũnene wa Nairobi ũkui nĩ ũgacĩrĩte. Hizi siku kidogo zenye nimepata gavana mgeni Sakaja, nimeona mabadiliko. Yenye amefanya ya muhimu ni kuangalia watu wa chini maasala kama sisi watu wa pikipiki. Ametukatia mastage na amekata tauni yote. Kilomita itanyihire 50 cia barabara cia mũciĩ ũyũ nĩ ihetwo ũthiũ mwerũ. Ũgitĩri na ũkui ikagacĩrithio na njĩra ya kũgathĩka matawa 9,758 wodi-inĩ ciothe cia kaũntĩ ĩno na matawa mangĩ 925 matũũra-inĩ ma Upper Hill, barabara ya Ngong Road na James Gĩcũrũ. Kũmatia ndũgũ gatagatĩ ka ũtongoria wa kaũntĩ na ũkui wa matatũ nĩ ũndũ ũmwe wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. We want to appreciate the governor for giving us time and an ear that any of the times we have gone to him with an issue as the Matatu stakeholders, he has really given us a platform where we can be able to, talk to him and interact with him and also call him in person wherever there is need. Thank you. Ngari 19 cia gũthũrima ũkui mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ ciagĩrĩirwo gũtigĩrĩra mũciĩ ũyũ nĩ wagĩa na mũtaratara ũkui-inĩ. Makĩria ma ũguo thirikari ya kaũntĩ nĩ yandĩkĩte wĩra ma engineer matanyihire 50 kũhũra njeki mũbango ũyũ. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ agĩa na mũikarĩre mwega, thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi nĩ ihete ũthiũ mwerũ ũikaro wa aikari a Nairobi. Wagĩrithia wa nyũmba mĩciĩ-inĩ ya riri ya Huruma na Uhuru hamwe na nyũmba ingĩ cia thogora wa thĩ nĩ ũndũ wa kũhũrĩrwo rũhĩ. Flats haikuwa mali supu, zilikuwa zimepoteza mpaka kala, zikaacha kwa estate, zikakuwa ni kama ni slums. Wakati hizi ziko mzuri sana, watu wanatamani, wanafikiri zimejengwa mpya. Na ni vile zimepakwa rangi zikakuwa wasichana. Kitu ni kurembesha. Mimi nimefurahi kwa Sakaja gavana wetu. Kazi ametufanyia. Ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene, Gavana Sakaja nĩ akinyanĩirie waki wa nyũmba 562 cia thogora wa thĩ matũũra-inĩ ma Ngara na Bahati. Ũikaro ũrĩa ũthĩngĩcĩire mabata ma aikari ta iharo, thoko, mathukuru, ona ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũheani wa title deeds gĩkoretwo kĩrĩ kĩĩranĩro kĩa ihinda iraya kũrĩ mũingĩ wa Nairobi ũrĩa ũtũire weterere na rĩu nĩ kĩhingie. Na ihinda-inĩ rĩa wathani wa mwaka ũmwe,
title deed 5,000 nĩ iheanĩtwo iria nĩ hamwe na iharo cia thukuru na thibitarĩ cia mũingĩ. Wabici ya mĩgũnda ya Dandora nĩ yagĩrithĩtio riri na gũtũma gũkorwo na ũhũthũ gũkinyanĩria rekodi cia mĩgũnda na mũbango wa Nairobi mĩako-inĩ. Ni karibu miaka 5-6 hivi ndio tulianza kutafuta hii mambo, kufuatana na hii mambo ya title. Tulikuwa naahidiwa kwamba kuja kesho. Tulikuwa kila wakati tunaambiwa hizi title tutapewa. Na wakati gavana alikuwa ameingia, gavana Sakaja, hata mwaka haikuwa imeisha, tukakuja tukapigiwa simu, tukakuja tukaitiwa mataito zetu na tukazipata. Current governor na ofisi yake ilifanya bidii kuona ya kwamba sisi tumempata title deeds zetu. Mambo ya Sakaja si ati ni kuongea, ni kazi na kufanya vile haraka haraka. Thirikari ya gavana Sakaja ikoretwo ikigacirithia ikero cia thoko muciini uyu na guthukira igina onjoria ria mareyukiriria oro hamwe na kumahe githomo kiega kia wonjoria. Hizi contract tumepewa na gavana hii mwaka, na mimi nashukuru sana kaunti government ya Nairobi ikiongozwa na gavana. Juu sisi tulikuwa vijana hooking wakatueta kwa maduka, tunashukuru sana kitu alifanya. 400 watu wamesaidika na hizi containers za Ngala. Na within CBD kuna places mingi pia kuna youths wenye pia wamesaidika. Nimekuwa nikifanya hii kazi pale Kariakoo, lakini wakati tuliletwa hapa kwa hii building tunafurahia kwa sababu sasa sisi wote tuko kwa shade, tunalipa chini ya 3,000, so tunaiona iko a bit friendly. Thirikari ya gavana Sakaja irugũrĩtie thoko njerũ 5 na cia kĩrĩu kũrĩa rĩu onjoria maronjorithia. Thirikari ya Sakaja nĩ hetũkĩtie bodi njerũ kũramata wendia wa njohi. Thirikari ya kaũntĩ ĩno nĩ ĩkĩrĩire mĩtaratara yothe mĩandandũku ya kũheana marũa ma wendia wa njohi, kũhukia tũrĩa nĩme na arĩa makoretwo makĩendia njohi mũgarũ na watho. Asante sana gavana Sakaja kwa kuregulate sekta ya pombe. Mĩtũkĩ ya ngari cia thima mwaki na tũnyaga irakuonia ũrĩa gavana Sakaja ethagathagĩte gũtigĩrĩra mĩoyo na indo nĩ ciahonokio na ihinda inini ta ũrĩa kwahotekeka. Ũteithio wa hinahi ũrĩa hau kabere wakinyanagĩrio mũingĩ na ihinda rĩa thikũ 30, rĩu wathani-inĩ wa Sakaja ũrakinyĩra mũingĩ na thikũ 3 tu, ili tuweze kuwahudumia watu wetu vizuri zaidi na kuhakikisha ya kwamba tunaweza kushughulikia mikasa sana ya moto. Lazima tuongeze stesheni ambazo ziko Nairobi. Ũma nĩ atĩ thirikari ya gavana Sakaja ĩigĩte mabata ma andũ mbere na ĩhanyũkaga gũthikĩrĩria mũingĩ rĩrĩa wakaya. Nafurahia kwa hii siku kubwa sababu tumesimamisha kila kitu sababu ya gavana wetu. Sakaja ametufurahisha, kama mimi najiitaga Sakaja product. Yeye anajali mahasulas na tumefurahia. Nashukuru sana mheshimiwa gavana Sakaja kwa kutuletea msaada ya leo unga kama wa mama wa downside. Ni muda wa kuomba, ni muda wa kureflect, na ni muda wa kusaidia wale ambao hawajiwezi katika mji wa Nairobi. Ikiro cia ũngania wa magoti ma Nairobi ihumbĩte Sakaja ngũbia ya mũtongoria ũrĩ na mũbango kuona igoti rĩa kaũntĩ rĩambatĩire nginyagia ciringi bilioni 10.6. Ũkinyanĩirio nĩ ũgathĩki wa mĩtambo ya kĩrĩu kuona kaũntĩ nĩ yagĩire na mũtambo wa Nairobi Pay kũgerera kũhihinya *647#. Between January and March this year compared to January and March last year, we have increased our revenue by 673 million shillings in 3 months. Ithukĩra rĩa bajeti ya ciringi bilioni 34.76 rĩhete kaũntĩ ĩno mweke wa kũigithia tabarĩra-inĩ cia bata iria ikaguna kaũntĩ matukũ megũka. So whenever you sign a budget, whenever you debate it, sometimes it's easy to forget and see numbers and forget faces of people, of children, of mothers, of young people unemployed who are disillusioned without this kind of leadership. Asante gavana Sakaja. Asante sana gavana Sakaja, siku zote. Gavana wetu unakulamba tozo siku zote. Siku zote. Asante sana, siku zote. Siku zote. Siku zote lazima iwaka.